Rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ũthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a. Atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere kũharĩria matanya mao ma gũkahũranĩra iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Spika wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi na mũrunawe wa Senate Ken Lusaka nĩ amwe a arĩa manĩrĩire itanya rĩa gũkahũranĩra iturwa cia kĩũteti. Noguo gũtukania wĩra wao wa mbunge ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie mawoni matiganĩte. Gũkũ ataaramu a kĩũteti makiuga nyota ĩno yahota gũcangĩra maũndũ maingĩ mbunge-inĩ ici kwaga gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Gwakinya nĩ gũkinyanĩria matua marĩa mamabataraga mbunge-inĩ matekũnyita mbaru mwena ũmwe wa kĩũteti. Mũrutĩre wao wa wĩra no affectwo nĩ gũkorwo atĩ nĩ mareka campaign na andũ maya kuona atĩ matigũkorwo mena ũigĩrĩrĩki wa kũruta nĩwe mahana majaji me kũrĩa mbunge. Ũguo nĩ marutaga matua. Hihi nĩ tũrĩonaga matua maya mao me magĩrĩru kũringana rĩngĩ mwe ũrĩa ciama iria megemeire kana mwena ũrĩa marĩ wa gĩsiasa nĩ tondũ nĩ mararũgama. Spika Justin Muturi anĩrĩire itanya rĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte kũrũmĩrĩra kwamũrwo nĩ gĩkundi kĩa ndundu ya athuri angĩ matamoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte ũteti mũhiũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũrehe ngayũkano nene kũrĩ atongoria a gĩtarũ gĩkĩ. Ngucanio ĩno ĩgwetetwo tondũ ũngĩthararia wĩra wake mbunge-inĩ na rĩmwe gũtua matua matarĩ na ũigĩrĩrĩku. Kuona we ndagĩrĩirwo nĩ kũnyita mbaru mwena ũmwe wa kĩũteti rĩrĩa arĩ mbunge-inĩ. No ũndũ ũyũ ũkoneka gũkorwo ũrĩ ũritũ kuona nja wa mbunge nĩ arabatara gwetha ũnyiti mbaru mũnene kũrĩ andũ arĩa arehoka kĩũteti. Tau nĩ tũronire Speaker Justin Muturi agĩbocwo gũcokeria andũ amwe tondũ nĩ mamwatakire mũno rĩrĩa arathire kwamũrwo. Ũkona rĩu nĩ meherire, nĩ maratiga kũmuona ta speaker. Rĩu nĩ mona nĩ oima kiugo, nĩ oima nja nĩ anjia kũgũthũranwo nake. Rĩu rĩ manjia kũgũthũrana ũguo rĩ nona nĩ kwagĩa no hakani wa ndoro tondũ ndarĩ harĩa agĩrĩire gũkorwo harĩa mũirigĩre na harĩa na matamu motongoria fulani. Rĩu nĩ eherera matamu nĩ oka na kũrĩa tũrĩ na nĩ oka kũrĩa siasa hiũhĩire. Rĩu nĩ ahiũhania nake akaranganwo nake. Rĩu agĩcoka kũrĩa nĩ ahũmĩte nĩ mũrakaru nĩ mũhake ndoro na andũ nĩ megayũkanirie na mĩaho yao kũringana ũrĩa ithurano ireka atĩa ireyaka. Mwena-inĩ wake Spika Ken Lusaka atanyĩtwo gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana itĩna rĩa kerĩ kaũntĩ-inĩ ya Bungoma thutha wa kũhotwo gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Kũrĩa nake ang'etheirwo nĩ ciũria ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wake kũngĩkinya Senate nĩ gũthũrima gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati. Kana no atuĩrwo cira na kĩhoto kana Lusaka no ahũthĩre mweke ta ũyũ kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Rĩu mũndũ nĩ aikarĩire harĩa rĩ rĩngĩ wahota kũmuona ũkamuona na ũrĩa aroigĩte ira rĩrĩa ararĩ campaign-inĩ kana kũrĩa matinda magĩcokanĩria rĩu acoka ikarĩre ha. Nĩ ta mũhunjia okĩte kũhunjia na araire akĩnyua. Rĩu andũ arĩa maraire makĩnyua nao mamuona ikarĩire harĩa ona ena gĩthii marĩonaga mũndũ ũrĩa maraire nake magĩkĩnyua magĩkĩrumana. Rĩu ona speaker gĩtĩ kĩu ona ikarĩire andũ rĩu marĩtigaga kuona maũndũ marĩa arũgamĩrĩire harĩa makamuona kũrĩa ararĩkĩ kũrĩa ararĩira kana kũrĩa atinda. Igũrũ rĩa maya erĩ nĩ metĩkĩrĩtio nĩ watho kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe gĩa kĩũteti bũrũri-inĩ na mũno makĩria gũtungata nginya mũthenya wa mũthia wa itĩna rĩa kuona nĩ magitĩrĩtwo nĩ gatiba kuma kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 22 kĩa mawatho ma ithurano kĩrĩa kĩendekithĩtie maabitha angĩ a thirikari kwĩyeheria wĩra-inĩ wao mĩeri 6 mbere ya gĩthurano. Ngiribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.